ngithambia ngari yake ndira kora skati igere ndaihu vio kugira ngai mwega wimbo tangiri waita. Today is Wednesday. No anya bia dacokia kimwe giaku. Kimwe yaku ithe tikiriku. Gladona kena ma problem Muranga. Gladona thina. Gladys akoe na thina professor haha. Muthuri wakwa arokire ira kuma thavari. Ngithambia ngari yake ndira kora skati igere ndaihu vio kugira na ciena giko gweka atia ma professor haya ni haritoa agithi guthambia ngari ya muthuriwe arakora skati igire ndaihu vio kumukira na ciena giko riu aroria gweka atia muthe ekwenda acihure wega acoke anyihithie toru ndungenyihithia ena giko ona fundire enda kindu githeru aya mucina wa ngara undu ikumu ikinyita wega mutumia wako ni arahuthira mbeca uru thiku ici ona ingi mone mbeca thie nduka ndandehagira cenji haya gweka atia irendia nduka atiriri maikare na cenji ukagiraga ukioyaga aya mucina wa ngara ndeithika Johnston kuma Mambatha ona ndingi makina mathina akire kucera manjaraga ni ndi mu biashara wega tuguku Kenya. Johnston kuma Mambatha auga ni mu biashara wega tuguku Kenya moire tumutangathi na ni muini wetagwo Mugure ni arenda tukamurugamirira kibesha 2022 atuike mubunge. Hihi professor niguo besha cito sitikano hii nigetha mbeca cito citikorere ni urona ta ngishinda kwanaga mbeca don't waste weka yomo don't waste your any all right bring it on mwathani kucoke haria tuma we mwega no bring it on baraka twaria kirato we mwega Nenya Ndaro High School dio meragia go Nenya Hururu Boys nego aunaga ni kirathi let's go what did you tell me mwathani atere leo nginya leo gwekira ngoto na ngothi ona ndikuruta irato twarane waturane karimo moruta wera nako ha oko ka ngomonga but let me tell you the clothing is wow you know I have a function today. In fact thita torekie kuri ha biru ri urathiku urakemenya ni turathi mathiko tuthi tuhurukie shosho wa Julia umuthi ri kuretwo Karinga iyo ni Gatondo South tondu mithe kwanjiriria thaa thita-ini ri ejo ni tugukorerera no gagukinyitirira na makeria ri tutige toikia tiri na no wana tugithiaga mitheo ri na ithio tukore mitheo hindi yanjiriria tuthomere oho maundu makorwo me sawa yes how are you wakora tuhana atia no bad Beni mno wao Adoi ne mwage twaga wa gwitotora atirere akagutire kundu tangiruta ira we gwitotora ona handu hatuheaga ga climate kidogo ga gwitotora kiri haria Whiskey River okay gero guo mundu eciragia uma Lavington na hindi okoragwo nduikiirie ya githogoro na ndwire kitaimera kihingo kia Runda hau goya taxi na ndwire kigwetagwo 200 negure na ndwire kihindi ongihitukira haka githungu kihũthĩragwo muno riu hau Whiskey River henda nginya kuhitukira hau ogwo ri Rui geri ucothereria Rui is a river ndona mundu akwithire thiini neta kirathi ona kwa igwa ngaigwa double some double of Kavojia one kanyamu kauga ona kwenderia kamba gusleki na ungeci atrende VSOP double ne kuga moka andu moka maingira marieri tonde joe double room kone goto na meke ya gwetotoro double room kone cia ya mundu akeinuke tene
Yeye ndikira chaja muno. Thogonoi me pasito. Toike no dira ndakuria ku no celebration. Celebrate Ndo igeranio. Ni ogwo iragethire. Githogoro ithuĩ tũrĩ okuo. Ũguo kũrũa na maciwĩnji ũrĩa maikaire. Ndiũĩ kana gĩthogoro nĩ kũriganĩra twariganĩire. Kana tũtikoragwo twĩ Kenya kana tũtirĩ aheshimiwa makoragwo mahoyaga kura gĩthogoro. Nĩ ũrenda? Nĩ ũrenda? Nĩkĩ ndĩrabũrani ona kono. Nĩkĩ ndĩrabũrani ta hehoro. Miaka ĩyo rĩ. Nyau ngoro nĩ nyuaga iria. Miaka ĩyo rĩ. Nĩkĩ ndĩrabũrani. Onyua turungi. Hoi, reke ngwĩre. Ndandĩka We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out.